Afu ndimenya niki ndimete ku. Ndimenya niki ugiuka wari na ngingo ndaihu. No waragia ta mwana. Ai na ngingo ndaihu. Alafu Inooro nili arekaga gukomera uthio wega. Garo Inooro yagiria gukora ihurukite rikahuruka wega ona wari roroko na bibi Inooro ni wona ryo nira igwa ri muci hari undu ayo Inooro ya kuri areganite na muci bani hatiriri mazina ni mamwe na arume nona mazina atiriri metaimu Doi nani hari kirio tu story twaku ndaiguaga waiguaga atia njigua ati no mwende ciega ciao nake ati mukahenania ni mwathika utuikaga ni mwendirie gacaũ ga cũcũ wa Wairimu na mũkĩenja karima thutha wa nyũmba na mũgĩthika mũkĩmwĩra gacaũ kahurũkire nĩ mũrirũ ũmwe na gatikũheo nginya nĩ ngui gatikare disaster itũra Shesheni hakuhe nawe.